Miaka ya hau kabere kiharo kia Uhuru Park ni kumwe gwa kuria andu meyumiragia kwa uingi, nayo mihang'o kiharo-ini giki ikoragwo ta ya gaturu hindi ya mahanda, o mundu akenda gukorwo na ihinda ria gwikenia na endwa ao na arata. Indi muthenya wa umuthi mihang'o kiharo-ini giki ikoneka gukomerera, nayo namba ya andu aria mari kiharo-ini giki ikoneka inyihiriire na gikiro kinene, hihi ari ni gukorwo andu mari micii-ini ta uria Ministry ya ugima wa mwiri ithiete na mbere na kwendekithia. Gukiri uguo aria makinyite kiharo-ini giki nao makoneka gukorwo magithingatithia mikana na mitaratara iria gathikitwo ta kuraihaniriria na kuhuthira turembeko twa maniuru na kanua. Joseph Kariuki ni umwe wa aria marutaga wira kiharo-ini giki kia Uhuru Park na ni aratariria uria muthenya wa umuthi uma ngurani na ya hau kabere, akiuga undu ta uyu nduri wahanika ringi. Miaka ĩrĩa ĩngĩ nĩtũkoragwo na wĩra ihinda rĩa Easter nĩkuo wĩra nĩũkoragwo wĩ mũingĩ, no rĩu ihinda rĩrĩa tũrĩ kũringana na ũrĩa kũhana nĩ ũndũ wa issue ya corona gũtirĩ na wĩra. Ona kuona customer mwe in a day ĩrakorwo arĩ bahati nene mũno. Ũmũthĩ tumire nyũmba tũgĩ-expect nĩtũkũruta although gũtikĩrĩ na customer, no tuma na hope nĩtũkũruta wĩra no gũtirĩ na wĩra. Hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ makiri ma andũ meyumĩragia o mũthenya gwĩkenia na kariera kahoreru, o ũndũ ũmwe na gwĩthambĩra na endwa na family ciao, na makĩria rĩrĩa kũrĩ na mambura namba ya andũ ĩkongerereka makĩria. No mũgarũ na ũguo hũgũrũrũ-inĩ ici gũgũkirĩte ki, na hihi tiga maĩ na nyoni gũtirĩ inegene rĩngĩ rĩkũiguĩkaga, amu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũthiĩte na mbere na gũikara mũciĩ, kuona gĩcũa-inĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa kuonekete arwaru a homa ya coronavirus. Ukoragwo uri mutugo wa Akenya kwiyumiria kwa uingi gukungwira mambura ma thigũkũ, indi muthenya wa umuthi gukoneka kuri na utiganu munene kiharo-ini kia Uhuru Park, kuona muingi ndwineyumiria uria ukoretwo uri mutugo. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Muringi wa Ngure.